Uguo niguo maundu ma kuhanaga mwena wa Gikomba guku mucii wa Nairobi, ahuria biashara makihamurithia Cibũ na munini wake aria magwikinyitie giikaro-ini giki thutha wa mwaki kuhobaniria thoko ino thikũ igĩrĩ hituku na gucungiriria hathara nene. Aikaria mahamurithirie Cibũ uyu na munini wake thutha wa kugirio guthii na mbere na kurutira biashara ciao haria marendageria gwituika marenderia hakuhi muno na rũĩ mugaru na watho. Kuringana na watho, mundu agĩrĩirwo nĩ gwaka mita 30 kuma haria rũĩ rũrĩ, undu uria onjoria mareganĩte naguo kuona ati makoretwo makirutira wira haha kwa ihinda iraya. Kwina angĩ maikarĩte ofa mĩaka 50 gũkũ, andũ marereire ciana gũkũ ikagimara, tugoka tukareho nĩ maithe maitũ, tugoka gũkũ tukona no kuturereirwo na ithu tugeka ati tondu akora baba wanyu makanika ona we ukaga makanika. Kĩeha mũno nĩ kũrigwo ati tukurora nako tondu tukoretwo gũkũ makiria ya mĩaka 20 na niho turutaga irio citu cio muthenya. Riu ndina kĩeha mũno ngĩigua tukirwo tutigũcoka gwaka. Tũrĩrutaga gĩa kũrĩa kũ na nĩtwagirio gwaka. Ĩno nĩ thikũ ya gatatũ. Hatirĩ handũ tũrĩtwana ha kũruta wĩra, tuikarĩte ũguo. Itua rĩa gũthamio kwa ahuria biashara aya nĩ rĩrathingatirwo nĩ munini wa County Commissioner mwena wa Pumwani Josephat Jue, ũrĩa ũraugire nĩ magũthamio na gũtwarwo handũ hangĩ hatarĩ hakuhĩ na rũĩ. So tumeweza kuwaeleza wafanyabiashara wajaribu kutafuta nafasi nyingine ya kufanyia biashara. So kwa sasa tumesema majengo yasirudishwe pale. Undu uria urehete kihĩngĩca kũrĩ onjoria aya makiuga kwahota gũkorwo mwaki ũcio ũraumanire na njama ya kũmaingata. Nĩ tureciria no hakorwo tondu korwo hatirĩ nĩ mangĩretĩkĩra tucoke turute wĩra, no rĩu nĩ matũrũgamĩtie matirenda tucokie wĩra, koguo twĩna guoya tukarigwo kamaramenya gĩtũmi. Hena nia ĩngĩkinya nĩ kũingatwo, twenda kũingatwo gĩikaro gĩkĩ tondu rũthingo rũrĩa kuma rũratũire kwa mũka rũtirĩ rwako, na rĩrĩa kũratuĩkire atĩ nĩ kũraheana onyo gũkũ gũthario, rũthingo rũrũ rũratuĩkire wa gwako. Ngoria thirikari kaina nia ĩrĩkũ uko kurongoreirie tondu gwatuika kwina notithi ukite ya nema andu mathebutio rũĩ-inĩ, na rĩu gucoka gutuika ati ona wiki igĩrĩ itinathira mwaki urokora uraripuka. Minister wa ugitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Mwĩhoko wao uma nĩ megũcokereria biashara muthenya wa ũmũthĩ o ta mũtugo, ũndũ ũrĩa ũcokire wacemania na kĩhĩnga kĩnene o makĩrutirwo kĩĩranĩro nĩ megũtwarwo handũ hega ha kũhũrĩra biashara yao. Kĩũria kĩnene kĩrĩ gĩkĩ, haha marerwo nĩ megũtwarwo hega nĩho ha handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.